Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana sana. Niĩ ngetwo Gatonyo Bugomen na nĩ mwĩhoko witũ atĩ muthenya waku wa Sunday nĩ uma muthenya muhoreru na maũndũ mothe nĩ magĩthiĩ ũrĩa ũkũbangĩte. Harĩ ũrĩ ikaroro hau nĩ tondũ haha nĩho tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma bata thĩinĩ wa tabarĩra ya Nditimũrano, na kama kawaida twĩna ageni arĩa megũtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa me metha-inĩ. Na ũmwe wa maũndũ marĩa maroimĩrire kiumia kĩhĩtũku nĩ atĩ NASA no marathiĩ na mbere na kuga no mage gũthiĩ ithurano. Maũndũ marĩa maroiga no mũhaka mahinge, maheanĩte maũndũ kenda, na hamwe na maũndũ mau kenda nĩ maroiga kambuni ĩngĩ yethwo ya ũcabithia wa maratathi, makoiga he abithaa amwe kũroneka mĩtugo yao ndĩaringanĩte na ndĩarĩ mĩkinyanĩru, aya no mũhaka makorwo makĩinũkio. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora. Mwena ũyũ ũngĩ nao Jubilee maroiga NASA nĩ tũĩ no mĩhĩnga marekĩra nĩgetha ithurano itigekĩke, na gũtirĩ hĩndĩ manenda ithurano ciĩkĩke. Na hihi Mheshimiwa Koigi wa Wamwere nĩ egũtwĩra kana NASA for sure nĩ ithurano matarenda ciĩkĩke, na kana ona manakorwo makĩenda ciĩkĩke. Na kanya kau ngoya nĩgetha ngwĩre karibu sana. Kwĩrwo atĩ Mheshimiwa wĩ mwega? Gwitũ nĩ kwega, na niĩ ndĩ mwega, ndikoretwo na thĩna ona ũmwe. Twĩna mbura nyingĩ biũ, ona rĩu tũgakinya handũ tũngĩenda kariũa kanini. Yes. Na no tũragĩtanahĩrwo na riũa rĩa kũigana. Nĩguo. Koguo tũtiranegena. Ona gũtuĩka mũndũ ndakĩiganagĩra biũ. Yeah, of course. Andũ arĩa makoragwo maiganĩire no arĩa maikaraga kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa thĩ ĩno. Yes. No ũkorwo kũu nĩ kwegega, na arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ marĩa meigĩte wega ta Scandinavia, acio nao nĩ maikaraga ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũikara. No ko no matetaga hihi mũndũ wa thĩ nĩguo hana. Mũndũ ndaroraga ũhoro wa ũrĩa arĩa angĩ marateta, mũndũ aroraga hake. Mũndũ ndaiganagĩra mũndũ wa thĩ, but karibu sana. Mũndũ wa thĩ ũngĩmwĩra aiganĩre nĩ ũramũhinyĩrĩria. Nyamũ nĩcio ciganagĩra, tondũ itiakaga nyũmba, na itithondekaga nguo, na itirugaga irio, na itirĩ ciana itwaraga thukuru. One ũcio nĩguo ũtiganu. Mũndũ kũmwĩra aiganĩre nĩ ũramũhatĩrĩria. Karibu sana mheshimiwa. Nĩ wega mũno Gatonyo. Na mheshimiwa Kanini Kega, tũgakena oro rĩngĩ gũkorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra. No kwĩrwo atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa nginya kũhe kanya gaka, na ngĩoe mweke ũyũ gũkĩgeithia aikari atũri a kũrĩa gwakwa Kĩeni. Njokagĩra hingo ciothe, tiga nĩo ndũngĩnjĩtaga, nĩo matũmire maheire gĩtĩ, koguo nĩ ndĩmacokagĩria ngatho, na nĩkuo ndatinda mũthenya wa ũmũthĩ, na nokuo ndĩrarĩira, na nokuo ndarĩio, na ndĩmacokagĩria ngatho, na njoke ngĩgeithia arĩa othe maragĩthikĩrĩria rũrĩmĩ rũrũ rwitũ. Asante sana, karibu. Mheshimiwa, pay bill nĩ ĩkinyĩtie mbeca? No ĩrekĩrwo mbeca, na mbeca itirĩ iraigana, koguo no ngũrio nawe ũtũikĩrĩrie, na arĩa angĩ othe matarĩ maratũikĩria kanyamũ, tondũ mbeca icio nĩ cia gũteithĩrĩria process ya democracy. Okay. Tondũ ũhoro wa andũ amwe gũthiaga gĩthurano-inĩ mena mabirioni na arĩa angĩ matarĩ ona gatũ, kĩu gĩtingĩtwo gĩthurano fair. Okay. Koguo rĩ, tũrageria kũ level the playing field. No ĩrathiĩ na mbere. Tũrĩa tuonete Americans magĩka, makahothera mũndũ ũgwĩtwo Bernie Sanders, makahothera mũndũ ũgwĩtwo Barack Obama. Yes. Gĩthurano gĩkagĩra. Mũtingĩratũhe update kuga wiki tũkinyĩtie ha, tondũ update andũ nĩ maraheo, no we tondũ ndũheanĩte rĩ, we ndũngĩnyita update, ũngĩkĩheo nĩkĩ? Alright, mbere ya kwambĩrĩria hena riboti haha ĩrĩa tũkũreherwo kuma studio. IEBC as currently constituted, together with the institutions that conducted the August elections, cannot conduct a free and fair elections in October. It is not in their interest to do so. And so today, we launch our campaign against any elections held by the IEBC as currently constituted. We shall go around the country sensitizing people about our case against elections by the IEBC. We shall sensitize our people about the reforms that must take place before they can be called to another election. As the opposition, we have instituted reforms to the election process before. We shall do it again. The fact that institutions can't reform when they are led by the people opposed to reforms. And so we restate. Officers who facilitated the display of figures purporting them to be the results, but which at the Supreme Court hearing were disowned by the Commission as mere statistics, must get out of the way. That is where the reform at the IEBC will begin. All right, tukwambia naye mheshimiwa Kanini Kega. NASA maroiga no mwaka tugie na reforms kana mogaruruku mitaratara-inĩ ya ithurano. Muremo nĩ ndogo augaga njai mahiga. Na mbura ĩtekura biũ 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 ĩgwatagia rũhuho. Rĩrĩa gwatuirwo cira Supreme Court rĩ, andũ aya a NASA condition ya mbere ĩrĩa maheanire maugire IEBC tiwe gwĩkiria gĩthurano gĩkĩ. Ona nginya gũkĩgĩa nginya suggestions atĩ UN yũke ĩkirie gĩthurano kĩrĩkũ gĩkĩ. Na nĩ ũraririkana rĩrĩa Supreme Court yatuire cira, Chief Justice yaugire atĩrĩrĩ, tũtinakorwo twĩna kahinda kaiganu ga kwandĩka riboti nĩgetha tuge nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania harĩ na thĩna. In fact, ũrĩa matwĩrire maugire atĩrĩrĩ, kũ identify andũ arĩa maikagia kura rĩ hatiarĩ na thĩna, gũikia kura rĩ hatiarĩ na thĩna, ũtari wa kura rĩ hatiarĩ na thĩna. Koguo maugaga atĩ thĩna warĩ gũtũma results ici ciatũmirwo kuma polling station na nĩyo 34A gũthiĩ 34B ĩrĩo constituency level na kuma 34B gũka 34C ĩrĩo National Tallying Center. Koguo ithuĩ ona nĩtũrakĩmaka mũno tondũ rĩrĩ Chief Justice atwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũhe thikũ 21 nĩgetha ndĩmwĩre ũma hana na hana ng'ania na ng'ania nĩo mahĩtirie. Thikũ 21 itirĩ iragĩthira ona matirĩ maratũhe report. Ngagũka ngagĩciria atĩrĩrĩ, na nĩndeciria rĩu nĩ ndeto nĩ iraumĩra cirathiĩ ciĩrutĩte. Andũ aya a CORD kana NASA no mathondekete cira ũyũ, no mathondekete evidence, ona tũrecirĩria nginya judgment ĩmwe ici ciandĩkirwo ndĩreciria no mandĩkire. Tondũ rĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũma o nĩ maramenya ng'ania na ng'ania, makauga Chiromba nĩ agũthiĩ, makauga Tororei nĩ agũthiĩ, makauga Emmanuel Kasaiti nĩ agũthiĩ, makauga Murani nĩ agũthiĩ, andũ specific ithuĩ tũtaramenya. Tũgakĩmera atĩrĩrĩ, kaĩ mũtangĩgĩeterera rĩrĩa thikũ ici 21 na ndĩragĩciria either nĩ rũciũ kana mũthenya wa Tuesday ũrĩa Chief Justice agakorwo agĩtwĩra kana agĩtũthomera riboti atwĩre haha nĩho harĩ na mahĩtia, haha nĩho harĩ na mahĩtia, haha nĩho harĩ na mahĩtia. Na ti andũ a CORD magũkorwo makĩra IEBC ũrĩa gwĩka. Acha, IEBC nĩ institution, independent institution. Mheshimiwa Koigi nĩ marĩ kuo rĩrĩa kwarĩ na nyamũ yetagwo IPPG. Nginya ona commissioners marutagwo nĩ o kĩama gĩkauga atĩ ciama iria ciarĩ kuo kahinda kau, kĩama gĩkĩ gĩkaruta commissioner, gĩkĩ gĩkaruta commissioner, gĩkĩ gĩkaruta commissioner. Na nĩho rĩu kuonekire atĩrĩrĩ, ĩno ĩtagwo Electoral Commission tondũ nĩguo yetagwo rĩ, ĩkĩoneka ti independent. Na nĩho twakĩrĩkanĩire tũkiuga atĩrĩrĩ, tũkũgĩa gatiba njerũ, tũthondeke institution ĩtarĩtuĩkaga atĩ ng'ania na ng'ania nĩ kwĩrwo marĩragwo mariumaga gũkũ na makauma mwena ũyũ makauma mwena ũyũ ũngĩ, ĩtuĩke independent. No rĩu kũringana na ũrĩa twaigua Raila arauga tũcoke o ũrĩa twarĩ. One, nĩ aratuonia biũ atĩ kũrĩ maũndũ oĩ ithuĩ tũtoĩ. Wa kerĩ, arenda gũtũcokia o harĩa tene atĩ rĩu haha nĩ gũgũikarwo thĩ tũthiĩ twangiri NASA ĩrehe commissioners yao, Jubilee ĩrehe commissioners yao mekithie gĩthurano. Ũguo gũtirĩ hingo kũrĩ thiĩ, tondũ no tũkorirwo tũ disband IEBC tuge ndĩkĩrĩ ho. Ĩ tondũ gũtirĩ hingo tũngĩtuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũ dictate. One, nĩ marauga atĩ commissioners mathiĩ. Two, nĩ maracoka makauga atĩ aya secretariat mambĩrĩirie na Chiromba, na ndiũĩ nĩ criteria ĩrĩkũ marahũthĩra, tondũ returning officer wa presidential vote etagwo chairman wa IEBC. Na chairman wa IEBC kahinda gaka rĩ etagwo Wafula Chebukati. Matirĩ na thĩna na Wafula Chebukati, na nĩwe wanĩrĩire Uhuru arĩ president wa Kenya. Mena thĩna na Chiromba. Chiromba ũrĩa ithuĩ ona okay nĩ akĩonekaga tondũ nĩwe wakĩheanaga update. Bagacoka makaheana a whole list. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ndeto irĩkũ ici moĩ ithuĩ tũtoĩ? No finally niĩ ndũrĩte njugĩte andũ aya matirenda gĩthurano, tondũ Raila rĩ, Raila nĩ akoretwo bũrũri ũyũ kahinda karaihu mũno, na ti mũkĩgu ũguo andũ meciragia. He is not. Raila nĩoĩ kura ciake nĩ cigana iria aheirwo, nĩoĩ kura cia mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩoĩ nĩ cigana, na nĩoĩ atĩrĩrĩ ici maraheanire irreducible minimum. Minimum. Yes. Nĩ aramenya nginya Koigi angĩgakorwo arĩ we returning officer arĩ we chairman wa IEBC Koigi ũyũ mũrata wakwa atuĩke mheshimiwa Koigi nĩwe returning officer wa IEBC Raila no agacindwo. Koguo Raila rĩ iremithia ici ciothe arekĩra rĩ arekĩra nĩgetha gĩthurano gĩtigekĩke bũrũri ũyũ. The long and short of it. Ngwenda kũigua mheshimiwa Koigi murenda gwikira iremithia njira-inĩ ya mĩtaratara ya ithurano ũndũ gũgũtuĩka gĩthurano gĩtigũkinyanĩra nĩgetha hihi andũ metane merane tondũ gĩthurano gĩtigwĩkĩka mũkwenda atĩa? Ngwĩciria kĩu nĩ kĩgenyo kuga atĩ NASA matirenda gĩthurano tondũ ona rĩu tũgĩũka nĩ njiguire kũndũ Raila ekwaragia ona ũngĩrora ngathĩti cia ũmũthĩ nĩ ũkuona kũndũ augĩte ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũthiĩ gĩthurano-inĩ tarĩki 17. Ciĩko ciake nĩ ironania ciĩko ti bata tondũ rĩrĩ ta meharĩirie wagĩrĩirwo mũndũ rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩmenyekana ũrĩa etĩkĩtie atangĩaria kĩngoro gĩtihotanaga na mũndũ ũngĩmwĩra etĩkĩtie atĩ akwĩre rĩ ũcoke uge ndiretĩkia ũguo rĩ kana ndĩrona ta wĩtĩkĩtie ũndũ ũngĩ gũkĩra ũcio wauga rĩ rĩu mũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩanjĩra nĩ mũhonoku no ndarora mĩtugo yake ti ya mũhonoku rĩu ona angĩkorwo nĩ aranjĩra ndũĩ nĩ ngũka ndĩmwĩre ĩhĩ mĩtugo ĩno rĩu we ũgũkorwo arĩ hĩndĩ ĩyo akĩmũkora kĩrabu tondũ rĩrĩ ingiuga ndĩ mũhonoku tũtũngane nawe hau njĩra-inĩ rĩ waje kũnjĩra ndirĩ mũhonoku no ngũrie no anga ndĩrahonokera kanitha-inĩ waku okorwo nĩ kanitha-inĩ waku nyingata no ngoro no ngoro nĩ kanitha-inĩ na mũcuba mũcuba ona Jesu akĩheaga andũ ndibai rĩu nĩwona kũrĩa mũragĩra rĩu we ũtuĩte mũcuba nĩ kĩndũ gĩtiganu mũno kana ndagĩgũkora rĩrĩ ũkĩoya kĩndũ kĩene no kwaria ma reke tuge atĩrĩrĩ na mĩtugo nĩ ĩraringana reke njuge atĩrĩrĩ thĩna harĩ ũrĩ rĩ ti kana NASA nĩ ĩgũthiĩ gĩthurano-inĩ kana ndĩgũthiĩ tondũ nĩ ĩgũthiĩ kĩũria nĩ kana nĩ mekũheo ribari ũrĩa ũkũhũrithia mũbira ũrĩa kwagĩrĩire na kũndũ guothe kũndũ kũhũragwo mũbira kana gwĩkagwo maũndũ ma ithurano na kĩ nĩ gũkoragwo kwĩna andũ acio metagwo maribari ona kamĩtĩ ĩno ya ithurano no ribari na wĩra wao nĩ kũhakikisha atĩ nĩ marũgamĩrĩra ithurano icio na njĩra atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka andũ nĩ megũthura mũndũ ũrĩa marenda matigũthurithio mũndũ nĩ maũndũ rĩngĩ marekĩka ma ũici na nĩ njũĩ rĩu haha tũngĩaria ũhoro wa ũici mũheshimiwa Kanini ekuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio gũtiarĩ ũici no rĩu andũ hangĩgĩa andũ erĩ marakararania rĩ ndawa no kũrehe mũndũ wa gatatũ akĩonanie kana tondũ kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũgitĩra rĩu na tũtirenda kwaria ũhoro wa ũrĩa gwĩkĩkĩte nĩ ũrĩa gũgwĩkĩka na kĩndũ kĩrĩa tũramenyerera nĩ tũtikae kũgĩa na gĩthurano gĩkũhana nominations iria twekire haha kana general election ĩrĩa ĩrathire igoti rĩrahota kuga gĩthurano gĩkĩ gĩtiarĩ kĩega na andũ acio rĩ ndũngiuga atĩ aitha no ũkiuge marĩ hake kana ũkiuge atĩ itoĩ uge nĩ matarainie na Raila no ngorwo ndũrauga ũguo rĩ no mũhaka ũmetĩkie tondũ matingĩkorwo na gĩtũmi gĩa kwaga kwaria ma na angĩkorwo nĩ maugire gĩthurano gĩtiarĩ kĩega no macokire makiuga nĩ gĩkwo kĩngĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩrekwo rĩ no mũhaka kĩrũmĩrĩre mĩtaratara ya gũtũma gĩkorwo nĩ gĩthurano atĩ ona mũndũ ahotwo nĩ ekũhota gwĩtĩkĩra kũhotwo auge nĩma ũguo gĩthurano nyonire gĩgĩkwo noguo kura ciatarwo niĩ nĩ ndetĩkĩra atĩ ndĩ mũhote ũrĩa kwagĩrĩire reke nguhe mũbano reke nguhe mũbano mbere ya APPG ĩrĩa yarĩrĩrio haha nĩ mũheshimiwa rĩ no gwekagwo ithurano na niĩ reke ngwĩre bwana Gatonye ndanathiĩ gĩtuo-inĩ gĩa gũikia kura ngakora presiding officer e harĩa gatirica-inĩ na kura nĩ kũmakia aramaka ngamũria ũreka atĩa akanjĩra nĩ kura ndĩraiya ngamwĩra thikĩrĩria thikĩrĩria mbotie kuga ũguo ngamũria ũkaiya ũkĩmenyaga nĩ kũiya ũraiya ĩĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ũrona hena hinya Ngĩkĩmwĩra ĩ ndirora angĩkorwo nĩ ũragĩka oro ũguo rĩ ingĩkiuga atĩa? No ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tige kanini kega, ũtige kanini kega, tiga kũnyingĩrĩra tondũ nĩ ihinda rĩakwa. Nĩ ũkũririkana ũici wa gĩthurano ndũngĩenda mbere ya wambe ũnjigue. Ũici wa gĩthurano wathire na mbere o andũ makiugaga no itherũ no itherũ, na arĩa makayaga tũkĩnyitagwo nginya tũgatwarwo detain atĩ nĩ tũkaire nĩ tũiyĩtwo gĩthurano. Niĩ ndairwo gĩthurano ngĩcoka ngĩhingĩrwo mĩaka 3.5 detention haha Kamĩtĩ. Ona ndiatwarirwo igoti-inĩ nĩgetha ngĩthomerwo mathitango kana kana wĩhia wakwa he watho wonekane, ngĩhingĩrwo. Twathire nginya tũgĩkinya handũ ha kĩndũ gĩetagwo mũrorongo, andũ kwara raini. Gũkarwo raini we ũgakorwo wĩna andũ 20 thutha waku na niĩ ndĩna andũ 2,000 thutha wakwa, no ribari akauga Gatonye nĩwe wahotana na ahotana na 2,000 na 2,000 ciuma ciakwa niĩ ngaheo 2 ciaku. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, kũndũ kũu rĩ nĩkuo tũkoretwo tũkĩgeria kuma hĩndĩ ciothe. Na reke ngwĩre tũtiumĩte tondũ rĩrĩ niĩ ndĩrarĩ gĩthurano-inĩ Gatonye na nĩ ndairwo kura. Na ndũkae gwĩciria mũndũ ũtarĩ mũgũrũki ndaugaga atĩ nĩ mũiye kura, tondũ kũiya kura ti kĩndũ kĩega na kũiywo kura ti kĩndũ kĩega. Ndũngĩiywo kura ũthiĩ gwaku wĩtie mũtumia cuba ya champagne atĩ ũcerehekee. Mũndũ nĩ aiguaga ruo mũno mũno mũno. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ngwendaga gũgũteithĩrĩria tu hanini. Njuge atĩrĩrĩ, arakĩndeithĩrĩria nĩkĩ? Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria haku hau umĩte nĩ ũkwarĩrĩria. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũiywo nĩwe wĩtagia reforms. Kaingĩ na kaingĩ mũiyani ndetagia reforms. Na ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ twĩkĩte reforms nginya harĩa tũkinyĩte rĩ, ici nini ndigaru rĩ tũrona hinya wa icio reta irreducible minimum, icio iretio irreducible minimum nĩcio tũretia. Na ndirona gĩtũmi gĩa mũrarega gũtũnengera nĩkĩ angĩkorwo mũtirĩ na ũndũ mũreciria. Nĩ ici mũrenda ĩ oyai. Koigi mheshimiwa, nĩũĩ kũrĩa guothe tumĩte na tumĩte handũ haraihu mũno. Nĩ ũririkanaga rĩrĩa hingo yanyu nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo returning officer. Returning officer arĩ DV, na nĩ ũguo atĩ DV angĩaugire mwena mũtumia waku, mwena mũtumia wake atĩ ng'ania nĩwe Koigi nĩwe ũgũtuĩka mũmbunge, hatiarĩ rũgano rũngĩ. Ũguo nĩguo gwathiaga. Tũgĩcoka tũgĩũka nginya mũrorongo, tũkĩrũga mũrorongo, tũkiuma mũrorongo, tũgĩũka nini. Hĩndĩ kanini warĩ ku? Ndarĩ kanini wa tene. Hĩndĩ ĩno tũraiywo kura tũkĩhingagĩrwo. Warĩ o kuo? Koigi ndarĩ o kuo. Koigi ndarĩ o kuo niĩ. Niĩ ndarĩ o kuo. Na 88 nĩguo aingĩra? Koigi horera horera Koigi. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora kuma 1988 rĩ tukiuma hau tukiuma mũrorongo, which was of course very bad, na yarĩ njũru mũno tondũ raini ya mũndũ ũrĩa ĩrĩa yarĩ ndaihu nĩyo yatuĩkaga nĩyo nguhĩ. Tukiuma nĩyo yahotanaga, tũkĩ make progress, tũgĩũka IPPG nayo ĩkĩ make progress, tũgĩũka nginya ũhoro wa multi party tũkĩeheria, I mean single party ĩkĩehera, tũgĩũka rĩu tũgĩkinya harĩa tũgĩkinya 2002 ndio rĩrĩa rĩu twagĩire naki na KANU. Gũtarĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ thirikari ya KANU no yume gĩtĩ-inĩ, ĩkiuma gĩtĩ-inĩ. Gĩthurano gĩekĩthirio nĩ ECK, tiga na kĩu gĩa 2002, tũgĩthiĩ 2007 kĩrĩa gĩekithirio nĩ Kĩboito. Gĩkorwo nĩkĩo kĩarĩ na thĩna hana harĩa. Na nĩho hatuĩkire atĩrĩrĩ, handũ ha kũgĩaga na commissioners, na nĩũririkanaga ma commissioners marĩ 9. Nĩguo marĩ commissioners 9 tondũ ciama ciothe no nginya ingĩekire atĩa, ingĩanyitĩrĩirwo. Tũkĩona ĩhĩ tondũ haha nĩ kũratuĩka atĩ o harĩa commissioner-inĩ, o commissioner harĩ kũrĩa ainũkaga rĩ, tũkiuga ĩhĩ reke tũcenjie rĩu tũrehe a commission ĩgũkorwo ĩrĩ independent ĩrĩa yekĩrirwo gatiba-inĩ na nĩyo yekĩrirwo 2010 na nĩyo yekithirie gĩthurano gĩa 2013 ĩtongoretio nũ chairman agwĩtwo atĩa, Isaac Hassan. Isaac Hassan na timu yake na magĩkithia gĩthurano kĩarĩ kĩega mũno in 2013 kĩrĩa kanini kĩega gatuĩkire mũmbunge wa Kieni, na Supreme Court ĩkĩ uphold ũhotani wa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Aya magwĩtwo kodi rĩ, kana hingo metagwo kodi, nĩ maugire yes Nĩ metĩkĩra ũrĩa igoti rĩauga no matiakirire, mambĩrĩirie mbara oro hau na makiuga atĩ ĩno kamĩtĩ no nginya ĩinũke. Tũkĩmera atĩrĩ tũrĩ mbunge, nĩ harĩ mawatho marĩa mekĩrĩtwo gatiba-inĩ atĩ commissioner ũmwe tu ũngĩkorwo wĩna thĩna na commissioner rĩ, harĩ makinya marĩa mũndũ athiaga nĩgetha mũndũ arutwo. Makiuga aya gũtirĩ ikinya ona rĩmwe makũhũthĩra, magũthiĩ street. Kalonzo Musyoka agĩikarĩrio nginya rami maũndũ atarĩ ona rĩngĩ haha ye haha wabici ya IEBC. Tũkĩingata athuri na atumia mekithĩtie gĩthurano matarĩ na igeca ona hanini, tũkĩmaingata wabici. Ndirikanaga harĩ mũthuri warĩrire nginya TV-inĩ, one commissioner, ndiraririkana itwa rĩake, akĩrĩra akiuga mwatũigĩrĩra igenyo na mwatũingata. Na Isaac Hassan akiuga mũthenya ũmwe no mũkandirikana. Na ndĩna ma harĩa Isaac Hassan nĩ arĩ nĩ arauga atĩ andũ aya o ũrĩa ndaugire ndeto nĩ igwĩka atĩa. Tũgĩkĩra timu ĩrĩa aya maugire twĩkĩre, aya no maugire timu ya Chebukati ndiarĩ NASA hĩndĩ ĩyo. Oh, ah, igondo okay, okay, magĩkĩra mĩario nĩ waigua nĩ apologize kũrĩa ũrĩra apologize. Makiuga atĩrĩrĩ, aya ona matarĩ na mahĩtia rĩ nĩ mambwo na mamakĩambwo matarĩ na mahĩtia. Tũkĩrehe kamĩtĩ ĩno njerũ, kamĩtĩ na ĩrambĩrĩirie wĩra January, na nĩ kwarĩ icio ciakuga atĩrĩ andũ aya tondũ nginya ona kahinda gaka nĩ kanini mũno rĩ, andũ aya nĩ makũhota kũrutia wĩra. Makiuga ĩhĩ, ithuĩ tũtirenda kũmenya, andũ aya nĩ makũruta wĩra within the 6 months, na makĩruta wĩra mwega mũno. Ndigwĩciria kũrĩ gĩthurano kĩngĩ kĩrĩ gĩekwo Kenya Koigi kĩrarĩ kĩega na gĩtarĩ na mathĩna maingĩ ta gĩa 2017. Tũkĩaria ũhoro wa ma 2017 gĩkĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrekirwo nikio gĩthurano njĩtwo ni Ngai wo. Niĩ ndirakũra ũhoro wa nomination. Kaĩ nomination kaĩ ĩtarĩ part ya general election. Nĩwona kũrĩa tũrorĩra? Ũngĩmburokera harĩa ha nomination, ũngirie thiĩ na mbere proceed to the election. Nĩ ta ũrĩa wonaga primaries thĩinĩ wa, nĩ wonaga andũ magĩthiĩ ihenya. Koigi hakĩrĩ na manjaga makanja kũrĩa thĩ, hakĩrĩ na kamwanya ũgoka qualify-ĩte qualify-ĩte ũngĩrũgĩrio harĩa hagũ qualify nĩ ũgũkorwo nĩ warigwo thĩinĩ wa election thĩinĩ wa mahenya. Koigi nĩ kũgeragia warie, nĩ kũgeragia warie, reke ndĩkie. Kwanja githĩ ti ndauma ona point of information rĩu na nĩaheanire atuĩka ĩhĩ no ũmũtindĩte nyũmba yake nĩ atĩa. Koigi reke ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, majaji rĩrĩa mararirie ũhoro wa kuga atĩ nĩ process, gĩthurano nĩ process rĩ, process ya gĩthurano yambagĩrĩria rĩ Koigi? Wandĩkithania. Process ya gĩthurano rĩ yambagĩrĩria rĩ wandĩkithania. Wandĩkithania. Koguo na rĩrĩa Chief Justice augire atĩ gĩthurano gĩkĩ aragĩkanja tondũ arauga process ndĩarĩ njega rĩ, then kĩndũ kĩrĩa kĩngĩekirwo kũngĩatuĩkire gĩthurano gĩkĩ gĩkwambĩrĩria na kwandĩkithia andũ werũ, tondũ gĩthurano kĩambagĩrĩria na process, process nĩ kwandĩkithia. Secondly, gũthomithia andũ. Ũngĩrora gĩthurano gĩkĩ rĩ, alafu gũka nomination, thikĩrĩria, votes vote na ucoke nominations, votes iria ciarĩ thũku rĩ ciarĩ 400,000 iria ciarĩ thũku, na nĩ mũndũ wathiĩte nĩgetha akorwo wendi wake ũkorwo ũkĩoneka no nduonekire nĩ gũkorwo ndathomete. Koguo rĩ rĩu ũracokia kĩũria kĩrĩkũ? Ndũĩ niĩ rĩu nĩ njũrire tondũ ndiramenya aracokia kĩũria kĩrĩkũ. Cokia mheshimiwa. Ũngĩareka ndĩkie na atĩrĩrĩ, ndũĩ niĩ ndĩrona ta ũrire njĩra. Acha Koigi kaigi twĩkire ũguo twagũkirĩra na Gatonya gwĩtĩkĩria. Rĩu waririe wakĩra nĩguo niĩ ndĩreciria tondũ warĩ ta njĩra nĩ kĩũria kĩrĩkũ rĩu ũracokia, tondũ no mwaka ũcokie kĩũria njũrĩtie kana Gatonye kana ũnjerethe ũndũ itaranyita. Tondũ rĩu rĩ we nĩaugire kwĩna reform, niĩ ndĩrauga gũtirĩ reform na ndĩraciria point ĩrĩa arageria tumĩte na kinya kũrĩa tũkinyĩte. But I don't need to be told that. Ngĩũyũ tiwe ndĩrera nĩ raia twĩra raia nĩũĩ Koigi arathondeka atĩrĩrĩ atĩ tũngĩte debate yakwa nĩ debate ya tũngĩrarĩria na gũkũ kĩrĩa tũkiuge rĩu tũrarĩria andũ aingĩ mũno a Kenya aingĩ no ndũĩ no mwaka tũkĩrũmĩrĩre mũtaratara nĩgetha rĩrĩ Koigi tondũ nawe Gatonyo wona waga gũtũrũmĩrĩria mũtaratara tũngĩhota Koigi tiga kũrũga mbere ya ndarama. Niĩ nguonanagia atĩrĩrĩ tumĩte kũraihu mũno na progress ĩrĩa tũmĩkĩte ta Kenya rĩ hatirarĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa Chief Justice na timu yake kuga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩũru, it was a mistake. Nĩ angĩaugire the kind of progress iria twĩkĩte, acoke auge atĩrĩrĩ nĩ arona hena mahĩtia na haha na haha na ma pinpoint na auge atĩrĩrĩ for future maũndũ maya nĩ mabataire gũkorwo magĩka atĩa makĩrorwo. Icio tigana nacio. Rĩrĩa inyuĩ mũrarũgama mũkauga atĩ Mundu gwitwo Praxidis athie, Immaculate Kasaiti athie, Chiroba athie, andu aingi quite a number about andu kenda ri. Muratumira judgment iriku kuga andu acio maikio nja? Tigira oho mheshimiwa, tugicoka mheshimiwa uguka utwire ni mura criteria ni iriku, tondu na igoti ritiagwetire. Kiuria kiria ndirenda njokerio ni mheshimiwa ri ni kana ni tukinyite mwisho wa barabara ya reform. Okay, no ngwamba ni heane ni ukwamba gutwira tondu iyo ni agenda yakwa, nake mheshimiwa ni agutwira kana ni agutwira kana nitukinyite mwisho, tondu ndiraigua taratuna nitukinyite mwisho. Okay, nitugutithia tuoro hanini, ndugathi haraya, ino ni tabarira ya nditimurano. Yes, karibu tena, ino ni tabarira ya nditimurano na thiini wa studio twina mheshimiwa Koigi wa Mwere undu na mheshimiwa Kanini Kega, na maundu ni twaritie maingi no tuguka haha hari we mheshimiwa Koigi nigetha ucokie undu ucio wa gwetwo ni mheshimiwa Kanini Kega. Nasa ni maroiga no muhaka ng'ania na ng'ania na ng'ania mathii mambiririe na CEO wa IEBC. Mbere ya njokie kiuria kiu ri, reke nyambe njurie kiuria ingienda kuria Kanini Kega. Ni aheana mutaratara wa maundu maria tukoretwo tukihuranira magaruruke, na ni mwira mutaratara ucio ukoretwo wi muraihu muno, wanjirio hindi ya muthungu nigetha tukaheo wiyathi, nigetha gugoka kiama kimwe na detention igacokio, nyamu twecirĩtie ciathire na muthungu, andu magatura mahuragwo nginya ogo ni githurano gigatuika ona ti githurano ringi, ona hatiri bata wa guthie. Ni twanathie githurano-inĩ tugacoka twathiĩ kũrĩa kũratarĩrwo kura, mbere tũgakora GCU ĩihũrĩte harĩa kura iratarĩrwo, tũgĩcoka kũingĩra kũrĩa mathandũkũ maratuo na cuma nĩ DV, wageria ũgakora mathandũkũ, ũgakora kura nĩ mabuku, ũkarigwo ibuku rĩrĩ rĩingĩrire atĩa thĩinĩ wa ithandũkũ, wathiĩ kwaria ũkerwo thiĩ igoti-inĩ, na waria mũno rĩ tutafundisha wewe, ukaguthukirwo ni GSU. Riu ri no no uretikia hau tiho turi, riu tugakiuga hau tiho turi. Okay, no witikio wakwa ni ati tutiri turakinya mwisho wa thabari ya reform gucia na ona Hassan. Yes, timu yake ndiari immune, ni yari ona shortcomings, na gutire mundu ona umwe gatonyo takoragwo na shortcomings. We wira-ini waku ni ukoragwo na shortcoming, na nĩ ngwĩciria na shortcoming icio ingĩoneka wahota gwĩtwo wabici wĩrwo ũmũthĩ kĩbindi kiuma kĩega, no haha ũrĩa ũgĩtwarithirie gũtiagĩrĩire, na ndũngiuga atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrio, gũtirĩ mũndũ ũtũragia. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, ngwĩciria ndiũĩ ũrĩa ekuga, no niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩ reforms tũtirĩ tũrakinya mũico wacio, tondu every time amba utige reke nyambe heane tondu wa riri ndina gitumi, tondu ndiroria kiuria kiu ni gica wi ciuria cietagwo rhetorical questions, ukoria kiuria nigetha wihe mweke wa gucokia na uhe uria ungi mweke o wa gucokia. Riu ngakiuga atiri tutikinyite mwisho wa barabara uguo uga a describe mundu ugwitwo Hassan ta mundu wari perfect, ndari perfect, tondu bururi-inĩ ũyũ twĩna tũkoragwo na maũndũ merĩ matatwĩtĩkĩragia tũkorwo twĩ perfect, kĩndũ gĩtagwo corruption na kĩndũ gĩtagwo kabira, na maũndũ maitũ twĩkaga tũrũmĩrĩire maũndũ macio maigana merĩ. Rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, gĩthurano gĩkĩ rĩ ti perfect, na igoti nĩ rĩraugire wega, gĩthurano is not an event, it is a process. Okay. Na process ino ni ikoretwo na a lot of irregularities. Yes. Na illegalities. No, aboti hanini nikio ndirakwira atiriri ni twagiriirwo ni tukaheo ihinda rigana we ndagika igiri nini uria ndirauga ndikwendaga twehere na uria ndirauga ni atiriri ni ukuona hindi ciothe haria hara andu mararutirwo mahitia ri ni hagiaga na inegene inegene ria kuga atiriri uguo tiguo kuri uguo tiguo kuri na nikio mahitia mendaga makarutwo ni mundu wa gatatu. Igoti ni rio riraugire atiriri ni kurari na irregularities, ni kurari na illegalities. Haya Mũndũ nĩ auga atĩrĩrĩ, ngwendaga tũingĩre maũndũ maya kenda. Mũndũ nĩ ahũra igoti, mũndũ nĩ ahũra, nĩ marahũra Supreme Court Jubilee. Ngauga atĩ niĩ hakwa mwenyewe ngauga atĩrĩrĩ, twĩ system ya thirikari ĩkoragwo na 3 pillars: judiciary, legislature na andũ megwĩtwo executive. Andũ acio othe no mũhaka marutithanie wĩra. Kũngĩgĩa kũhinyĩrĩria kwa mwena ũmwe ta ũrĩa ndĩrona rĩu wa kũhinyĩrĩria judiciary, tũgũkorwo tũkwĩhĩtĩria. Tondũ bũrũri ndũngĩikara ũtarĩ na judiciary, ndũngĩikara ũtarĩ na executive, na ndũngĩikara ũtarĩ na legislature. Nĩkĩĩ kĩragĩtũma tũtuĩke aya nĩ tũrenda kũhũra? Ũngĩkona handũ judiciary ĩrahũrĩrwo, handũ hau nĩ henda kũingĩra kĩndũ gĩtagwo dictatorship. Twarĩ kuo na tutingĩenda gũcoka kuo. No nĩ tũke ũguo waiga system kĩrĩa mũtaratara ndũkoragwo wĩ perfect. Mũreciria hihi maũndũ maya kenda mũgwetete mangĩrorwo hihi no muone ka ground ĩ fair. Ĩĩ nĩ tũkahota kũhotwo na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio ũmwe wa mbere mheshimiwa nĩ mũroiga abithaa amwe a kamĩtĩ ya IEBC arĩa mũrecirĩria kana angĩkorwo wĩna wĩra no mũtwĩre aya mũrecirĩria hihi mena mahĩtia matongoretio nĩ CEO wa kamĩtĩ ya IEBC. Na iguo mheshimiwa Kanini oria atĩrĩrĩ, na tondũ igoti rĩtiagwetire atĩ aya ũyũ nĩ ũndũ umĩte na nasarĩ, mũramamba based on what? Based on the fact atĩrĩrĩ, cira ũyũ ndwaumanire na igoti, waumanire na NASA kana andũ arĩa angĩ marorire mũtaratara ũrĩa warĩ kuo wa gĩthurano makĩaga kũiganĩra, magĩthiĩ kwĩ igoti kũrĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tuonete maũndũ maya mekĩkĩte gĩthurano-inĩ na tũtirĩ aiganĩru, no inyuĩ rĩ thikĩrĩriai mĩena yothe ĩ, muona hena wathe rĩ mũtwehererie. Arĩa maugire ũguo hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũngĩmera ũmũthĩ matirĩ na right ya kuonania maũndũ mangĩ mareciria matiagĩrĩire. No maũndũ maya mararutwo nĩ NASA rĩ, ti maũndũ ma kuga atĩrĩrĩ, tondũ NASA nĩ yauga rĩ nĩ kwaiganĩra, tondũ NASA tiyo bũrũri. Returning officer wa presidential vote nĩ chairman mwenyewe. NASA tiyo bũrũri, na NASA ũrĩa ĩraruta mawoni mayo noguo Jubilee yagĩrĩirwo nĩ kũruta mawoni mayo ũhoro ũkonainie na gĩthurano. Na already the IEBC rĩ nĩ ĩtĩte mũcemanio ngwĩciria nĩ Jumaine. Actually mĩcemanio ĩna ĩrĩa NASA matathiĩte. Na nĩ marenda na nĩ mareta abotige harĩ mũcemanio ũroka ũrĩa ũkũrehe candidates together nĩgetha marĩrĩrie maũndũ maya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ngakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma Kanini maũndũ maya magwĩtwo makametigĩra? Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa marauga nĩ ongorwo nĩ mahota nĩ metĩkĩtie piũ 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 nĩ mahotanĩte rĩ, gũtirĩ ũndũ ta nganja nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me mũthitarĩ wa mbere wa kuga gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrehwo na ihenya nĩgetha tũhote andũ aya rĩngĩ. Mheshimiwa Kanini, one the issue ndiũĩ conditions icio maratũhe nĩkĩ, tondũ ithuĩ the first place rĩ, tondũ tũrenda kĩndũ kĩaraganu, tũrenda kwaragania kĩharo, mũbira ũhũrĩke wega, tweherie maiga, tweherie tũthike mĩtaro, twĩkĩre Koigi Koigi na ndũgatuĩke Koigi ũterwo. Koigi, conditions ici rĩ nĩ ithuĩ mũrahe kana nĩ IEBC mũrahe? Ithuĩ tũrahe nĩ IEBC tũrahe. That is simple, it's simple. Ona inyuĩ tũrarigwo kũrĩa mũrokĩra mũno. Mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũikarĩte harĩa mwetereire, tondũ mũtirakĩenda gũthondeka rĩ. Ithuĩ rĩ tũtirĩ na condition. Mwaumĩra andũ marenda gũthondeka rĩ, ĩtĩkĩrai. Tũtirĩ na condition tondũ tũrĩ andũ tũrespectaga institutions. We respect institutions. Supreme Court ĩkĩfavor against us. Tukiuga tũtiraiguithania nao no nĩ tũra respect. Ikiuga tũcoke gĩthurano, tukiuga angĩkorwo ũguo nĩguo mũkwenda nĩ tũgũcoka tondũ nĩtũramenya nĩ twekĩte atĩa, nĩ twacindĩte. IEBC ĩkĩheana date ya mweri 17 outright magĩkararia makiuga 17 tũtigwĩtĩkĩra. Tũkĩmoria 17 mũrakĩrega nĩkĩ na nĩ IEBC yaĩka atĩa, yauga makĩambĩrĩria kuma na conditions ici marauga no underline irreducible. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, it is cast on stone. Na nĩ maramenya very very clearly maũndũ macio matingĩhotekeka ũkĩrora time ĩrĩa twĩna kĩ twĩnayo. No tũtakinyĩte hau rĩ, rĩrĩa gĩthurano gĩatangathirwo rĩ, Raila rĩ ndathiaga igoti-inĩ, ona nĩ kũringĩrĩrio aringagĩrĩrio aithiĩ igoti-inĩ, tondũ Raila we mwenyewe nĩ ekĩte mathabu make na akamenya through his polling agents, na nginya nyamũ icio ciake ciĩtagwo crowd ciana kũrĩa thĩ nĩ ciamũhete, ciana igũrũ nĩ ciamũhete mathabu, na akona very very clearly atĩ nĩ mũcinde nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ ona kĩo gĩcokera ona nĩkĩo ngwĩrire ona Koigi arĩ returning officer wa Raila no tũkaka atĩa, no tũkamacinda. No akĩrwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũgũkĩhotana horera Koigi, Akĩrwo atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ igoti-inĩ tondũ harĩ kesi tũthondekete, na kesi ĩno tũthondekete rĩ, twĩna ũira ũrĩa ithuĩ tũthondekete, na ũira nĩ ũyũ. Polling station nĩyo yakoragwo na 34A. Na ũngĩririkana tene Koigi, kura ciaikagio igekĩrwo mathandũkũ, igacoka igakuo itatarĩtwo, igatwarwo constituency. Na nĩho mathandũkũ mamwe mathiaga makahũrwo cuti, magekĩrwo marĩa already pre-signed, pre-marked. Angĩkorwo nĩwe ũrendekana. No rita rĩrĩ rĩ, gũtirĩ polling station ona ĩmwe gũtanĩrĩirwo. Koguo na okorwo nĩ kwarĩ na issue ya kuga atĩ form 34A ĩrĩa ĩrĩ Nairobi rĩ, nĩ mangĩarorire form 34A ĩrĩa yarĩ polling station, tondũ each and every polling station results icio nĩ ciacuragio. Nĩ mangĩekire nginya gũcheki marore atĩrĩrĩ, ĩno rĩ ya Nairobi rĩ nĩ ĩratonana na ya kũrĩa kĩanda. But now matiathire ũguo. Ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa gwathire. In my thinking kana rĩciria rĩakwa, rĩrĩa monire nĩ marachindwo rĩ, makĩmenya no nginya tũthondeke cira. Mombatha rĩ, tondũ nĩ stronghold yao rĩ, makĩmenya haha one twambe tũgĩe na delay. Na to make sure fomu iria igũtũmwo kuma Mombatha onokorwo nĩ genuine cigĩkinya Nairobi rĩ, ichenjio na ituĩke atĩ iria igũ presentwo kũrĩa nĩ iria fake. Na nĩkĩo gĩatũmire very easily rĩrĩa Orengo ahoire mathaa merĩ arehe fomu iria igũkorwo igĩ support case yake, out of fomu 40,000 na 883, tondũ icio nĩcio polling station cia Kenya, 40,883 out of those nĩ ma na nĩ ta magic, tondũ nĩ ta makĩ na mũrenga. Reke ndĩkie Koigi. Immediately nĩ moĩ evidence yao nĩ polling station ĩno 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 ĩno, within hours nĩ moĩ kũrĩa kwĩna thĩna out of 840,000 forms. So njuge atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mathondekete kesi, nĩ marĩ na evidence tondũ nĩ mawakire in cahoots. Na nĩ marĩ nako Raila kana timu ya NASA rĩ, nĩ marĩ na andũ ao IEBC. Ũngereka ndĩkie Koigi. Nĩ marĩ na andũ ao IEBC nĩgetha ũgĩcokie. Raila nĩ arĩ na andũ ake IEBC. Kana onokorwo ti Raila rĩ, Kodi kana NASA rĩ, nĩ arĩ na andũ ao IEBC. Arĩa mamateithĩrĩirie gũthondeka ũira. Tũrĩ hau mheshimiwa ũgĩcokia rĩ. Niĩ reke njũrie atĩrĩrĩ. Tũrĩ hau ũgĩcokanĩria rĩ, mũtirĩ na thĩna na ũrĩa mwenyewe returning officer wa kura ya president, no CEO niwe mwena thĩna nake. Nĩ andũ aingĩ, ti CEO. Nĩ CEO na andũ secretariat, andũ tondũ Gatonye, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa gwagĩire twatuĩkire nĩ twaheo wĩyathi wa gũthurana rĩ, ithurano citũraga ciiyagwo. Hĩndĩ ya Kenyatta nĩ ciaiyagwo, hĩndĩ ya Moi nĩ ciaiyagwo, hĩndĩ ya Kibaki nĩ iraiyagwo, na rĩu no ciraiywo. Ũtaguo nĩ waiyĩirwo ũkĩingĩra? Ĩĩ, nake njuge atĩrĩrĩ, mũndũ rĩmwe nĩ aiyagĩrwo no kaga kiria ciaiywo ikaga kũgiria ũingĩre. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ningĩ ona angĩkorwo niĩ ndinaiywo no ũngĩ nĩ aiywo rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũigua ruo rwake. Ngauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ũigue tũkiuga ng'ania na ng'ania na ng'ania nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo hatua rĩ, nĩ ũndũ ithurano iria itũire ciyagwo itirĩ cianyitĩrwo mũndũ. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ta mbotige ona itakĩarĩtie, ndũreke ndũhe ihinda ĩ nawe Gatonye. Ngauga atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ aya magĩrĩirwo nĩ gwĩka tarĩu, tondũ nĩ ũrande ũkanduta barabara-inĩ ũrĩa ndĩrenda kuga. Ngauga atĩrĩrĩ, tũtingĩtũra tugaga nĩ kũrekwo irregularities na illegalities ithurano-inĩ citũ nĩ iraiywo, na arĩa maraiya gũtirĩ hĩndĩ makanyitwo kana mate mawĩra mao kana mone thĩna ona ũrĩkũ. As long as aici a kura maraturitwo like non offenders o rĩrĩa mathũkĩtie watho, gũtirĩ hĩndĩ tũkahota gũthambia ithurano citũ. Njũrie mheshimiwa atĩrĩrĩ, ũhoro wa minimum irreducible minimum, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ macirorete? Magacirora makauga atĩrĩrĩ. Ĩmwe tu thimũ. Hello. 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 Yes. Gatonye wa Mũgua. Ĩĩ wĩ mwega. Kwerwo atĩa my brother? Nĩ kwega, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru ũcio tũkĩkuma gũkũ mwena wa Naivasha. Yes. Kanyita Naivasha tũkamũkĩra Kameme TV na tabarĩra ya thitimũrano wega biũ. Thank you, thank you. Rĩrĩa atongoria acio aitũ hau thĩiniĩ mũno. Mheshimiwa kanini kega. Mũno ngagĩra. Takwĩra ngũiguaga ũkoragwo na ngumo ta ndegwa ndũi. Na ngagĩcokia ngatho mũno na mheshimiwa Koigua mwere arĩa hau thĩinĩ ndagĩcokia ngatho mũno. Niĩ kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria rĩ, na mũno gũkĩerekeria mheshimiwa Koigua mwere tondũ nĩ mũteti na nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ ũteti-inĩ kuma tene rĩ. Yes. Nĩ arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na akĩaga gũthurwo mwĩthi ũrĩa gwathire kura ciake ikĩaga kũigana. Na nĩonaga mawega mũno ma kĩama kĩa Jubilee kana ma mwena ũrĩa arũgamĩte naguo, na nĩkĩo ehokire mwena ũcio na akĩrũgama naguo. No thutha wa kũrũgama na kwaga kũhota na gũcindwo rĩ, Yes. nĩathire mwena wa NASA na rĩu nĩkĩo nĩkĩo gĩtũmaga one mahĩtia, na hĩndĩ ĩyo ndonaga mahĩtia ma Jubilee, no thaa ici ũguo e mwena wa NASA nĩarona mahĩtia ma Jubilee. No ahote gũtwerekera hau wega nĩgetha mũndũ agĩthererwo gũkũ mwena wa Naivasha. Thengiũ mũno nĩ Reke kũigua ngwanjie na Naivasha. kĩu. Okay, thimũ ya Reke kerĩ nyambe ya mũthia, nyanjie na nĩtwe ya kĩu kamũira mũthia. ũcio Hau no ũthiĩ. kwanja kĩu nĩkũ tũkwambia kĩo. Hello. Hello, Mr. Gatonye. Niĩ ndĩ mwega, wĩ mwega? Njagĩrĩte mũno. Yes. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jedidia kuma Karatina. Ĩra mheshimiwa akoirie atĩrĩ, ona Ciro bangĩinũka na IEBC ĩinũke rĩ, matingĩaga mahĩtia mangĩ mangĩona tondũ matũraga megwatagia. No mamenye Jubilee ithuĩ twĩrĩte gũcokia Uhuru kura. Okay. Na rĩrĩa nginya mheshimiwa Kanini Kega ithuĩ twĩrĩte mũno gũkũ Nyĩrĩ. Okay. All right. Nyambe njokie na gĩkĩ gĩa kuga Nĩ hĩndĩ, no hĩndĩ. Ndauma Jubilee ngĩthiĩ NASA, rĩu no Jubilee numagia. Njuge ũngiuma Manchester United rĩ, ũthiĩ Manchester City rĩ, ũrĩhũraga mũbira werekeirie timu ĩrĩa mũrarũa nayo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhũraga mũbira werekeirie timu ĩrĩa wĩ wayo. Kotangĩheana example ya Gor Mahia na Harambee Stars. One no thawatha ona ongorwo no ũguo, ona ongorwo no ndũĩ gũkũ twaigua Manchester United nĩ tũnyitaga raithi. Rĩu marenda ABC yume America. Na njĩra nguhĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ timu-inĩ ĩngĩ rĩ, athiaga kũmĩhũrĩra, na ndũngĩthiĩ kũhũrĩra ĩrĩa ũraumire, gũtingĩhotekeka ũndũ ta ũcio. Na kĩndũ kĩrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa ta andũ a Kenya rĩ, nĩ ũkirĩrĩria atĩ mũndũ nĩ araumire timu ĩno arathiĩ timu ĩno ĩngĩ, reke tũreke ahũre mũbira, tondũ nĩ mũbira ũrahũrwo, ti mbara ĩrarũ ĩrarũo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, njoke kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria mheshimiwa, mena nĩ maraigua biũ, they are confident atĩ nĩ mekũhotana. Ndingĩhota kũmera matikae kũigua me confident, no ngorwo me confident atĩ nĩ mekũhotana rĩ, inegene rĩrĩ rĩngĩ rĩothe mena rĩo rĩ, rĩa kuga NASA marekana marekana makama, mũngĩrauga atĩ gĩthurano gĩkĩ gũgakĩa rĩ, tũtũngane na inyuĩ tũmũhote. O tiga nĩ ũmũthĩ ndaigua Ũguo atĩ noguo nĩ mangĩrauga. mbere moigaga No rĩu ndĩraigua atĩrĩrĩ, mbere ta andũ moigaga- mamakĩte, ta andũ maratinda andũ mũndũ Koigi. Mũndũ- Ithe ithuĩ tũtiaugire mweri 17 tũrĩ ready. Nĩwonaga No nginya augire nginya ndarĩ ready rũĩ for ũrĩa 17. gĩkũyũ gĩthiaga rũĩ. Koigi. Rũĩ mũndũ nĩ amenyaga arathiĩ gũtemwo, no ndetagĩrĩra gũkĩe, atumaga gũtuma nĩgetha hĩndĩ ĩyo. Koigi. Rĩu aya mena guoya, Gatonye. tondũ ta rĩu Ithuĩ ta rĩu tũtwaugire rĩ, ta rĩu very ongorwo clearly, tũtirĩ na thĩna na mweri nĩũrona ta 17. rĩu nĩ aragiria kwaria. No inyuĩ nĩ inyuĩ mũroigĩte nĩ Nĩwona mũra andũ ũngĩenda kũmenya andũ matarĩ tayarĩ kũrũa rĩ, mekaga ũũ. Atĩ. Ũkahĩtahĩta Ah, mũndũ Koigi. nĩgetha ndakae kwaria. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, Wamũria kĩũria na- irreducible minimum. Yes. Njoke harĩ irreducible Ndũkĩreke minimum. njokie. Amba ũtige tuwe ũracokia na niĩ ndĩracokia. Ithe ti niĩ ũkũragia Irreducible irreducible- minimum rĩ, niĩ ingĩrauga angĩkorwo a Kanini Kega nĩ maraigua matiganĩire nĩcio rĩ, Yes. magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ macithome, macoke mauge ici ũrĩa ihana itingĩtũma bũrũri ũgĩe na gĩthurano gĩtheru, koguo nĩ tũra Okay. criticize Actually, nĩ woria- kana no- nĩ tũrauga atĩrĩ itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ No wale ciĩkuo. point njega ĩrĩa tũkũria mheshimiwa Kanini. No, Yes. ngacoka ngauga atĩ reke njokie Irreducible kĩũria, minimum reke ici njoke rĩ. kĩũria kĩa mũico. Yes. Institutions, gũtĩa institution, gũtĩa institution ti kuga ndũngĩmĩ criticize. Gũkũ nĩ tũkoretwo na institution cia kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ aumire bũrũri-inĩ ũyũ, institutions cia executive, parliament, judiciary, k na nyamũ ici ciothe rĩ, cianjire ci njũru mũno, ci njũru mũno, na tũkoretwo for the 40 years tũkĩhũranĩra reform, ũrĩa tũngĩ reform institutions ici, na gũ criticize institution Actually, ti kũmĩũraga. President Ti kũmĩũraga. ame criticize mũroigire nĩ ahũra rũrĩrĩ rũgima. Oh, okay. Augire nĩ gĩthi nĩ ingĩacokia Ndauga atĩrĩrĩ, ndauga- thikĩrĩria, ndinanyita ũrĩa ũrauga. President ya criticize Igoti gwatuikire ona ti igoti ara nĩ rũrĩa ra andũ mangĩka maingĩ andũ moigaga ũguo nĩ NASA actually. No ũguo ti kuga atĩ tondũ NASA ĩrauga ũũ kwoguo ũndũ ũcio ti ngwenda tũhe mweke. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga atĩ it's just a sentence. No ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndikuona fidelity itũ harĩ institutions te kũgiria ithuĩ go seek further reforms on those institutions. Mheshimiwa, irreducible ici rĩ irreducible one ithuĩ ona in the first place in the first place ona maratũhe irreducible ithuĩ twĩke atĩ nacio tondũ mabataire gũkorwo exactly one ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tiga rĩu Ngũnjiri mũrata wakwa ũrathire kuga atĩ nĩ akwenda CJ arorwo rĩ na nĩ constitutional right yake ya individual rĩ, ithuĩ tũtiaiguanire na Supreme Court, no nĩ tũra respect institution ya Supreme Court. Ona ũtũramera atĩrĩrĩ, ma respect institution ya IEBC, na nĩkĩo ithuĩ tũrauga tũtirĩ na condition. IEBC mangĩona matarĩ na mũndũ kuma na nja wa kuga atĩ ng'ani eheria eheria ũyũ, within themselves mone nĩ makũbatara kũ deploy mũndũ ũyũ haha harĩa harĩa hatarĩ na kũingĩrĩrwo rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna tondũ nĩo mabataire gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ng'ani akĩhũrĩra position ĩno nĩ njega, ũyũ akĩhũrĩra ĩno ĩngĩ, cause they are working as a team. No rĩrĩ, aya matirenda gũthiĩ ũguo, aya nĩo marenda kuga atĩrĩrĩ, timu ĩno ya IEBC rĩ, ng'ania nĩwe ũkũhũrĩra harĩa, ng'ania nĩwe ũkũhũrĩra harĩa, ng'ania nĩwe ũkũhũrĩra. It is not possible. Koguo na rĩrĩa ithuĩ tũramakararia rĩ, tũramakararia tondũ ti atĩ nĩ tũrĩ na interest na irreducible thing. Tũramera atĩrĩrĩ, IEBC is an independent institution. Respect independent institution. O ũrĩa mararespectire Supreme Court yathiĩ mwena wa kwao, tukamahoya ona metĩkĩre. Secondly, ithuĩ tugĩte ona korwo gĩthurano kĩroka rũciũ, ithuĩ nĩ twĩbangĩte twĩna kura citũ na nĩ tũĩ kũrĩa gwitũ cira, nĩ tũĩ kura citũ kũrĩa ithe na nĩ tũĩ gĩthurano ũrĩa gĩthiaga. Andũ arĩa mabangĩte marathura Raila, they will still remain more or less nĩ kũnyiha makũnyiha. Andũ arĩa mabangĩte magũthura na mathurĩte mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mekuo na nĩ kuongerereka makuongerereka, tondũ naturally gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũthura mũndũ akĩmenyaga nĩ akũgũa. Na ngwenda gũkũhe example, na niĩ twathiĩ nomination, niĩ ndarĩ na kura 33,000, namba 2 wakwa arĩ na kura 12,000. Twathiĩ gĩthurano kĩnene rĩ, ndarĩ na kura 68,000, namba 2 o ũcio wakwa rĩ arĩ na kura 2,000, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũthura mũndũ akĩmenyaga mũndũ ũcio nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũgũa. It will happen the same. Koguo Raila rĩ, ti mũkĩgu no nĩ mũũgĩ, nĩ aramenya atĩ kura ciake ona ingĩthiĩ mũno itingĩkinya milioni cigana 5. Koguo agwĩkĩra ihĩngĩci ciothe auge irreducible minimum iria aramenya itingĩhotekeka. Thikĩrĩria, tondũ this is fundamentally important. Marauga nĩ tũbataire gũcenjia nginya commissioners, makamenya atĩ very very na nĩ moĩ atĩ ona kũngĩcenjio commissioners rĩ, president no nginya arĩ sign handũ, na no maracoka makauga atĩ president ũyũ nĩ illegitimate, na nĩ maramenya mangĩingata andũ a IEBC at the moment. Ta rĩu Chebukati angĩeherera gĩtĩ, Chebukati ũmũthĩ ũyũ angĩcomoka bũrũri ũyũ athiĩ, gũtingĩkwo gĩthurano, tondũ kũringana na watho gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩanĩrĩra president wa Kenya tiga chairman wa IEBC, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Actually, you know, those are the truth, those are the reality. But for us, ithuĩ nĩ twĩharĩirie, reke ndĩkie koigi, ithuĩ nĩ twĩharĩirie gĩthurano kana nĩ mweri, kana nĩ rũciũ, kana nĩ mweri icio 17. No ũndũ ũrĩa watũmakirie, reke njuge tondũ rĩrĩa harĩa haratũmakirie rĩ, reke njuge ũrĩa ndĩrauga na niĩ, harĩa haratũmakirie rĩ, ndĩrauga ũndũ kĩrĩa ndakĩaria rĩ wiki, otherwise hatirĩ bata wa gũkorwo na kĩrĩa. Safran Mofo rĩ, Safran Mofo rĩ, reke ndĩkie tondũ one point. Safran Mofo rĩ, kambuni ĩno ya Safran Mofo rĩ, kambuni ĩno yarehetwo nĩ Raila in 2012 ĩrĩa ĩrandirwo na ũhoro wa computers rĩ, ĩrokire mũthenya wa ira ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ya upgrade system ici rĩ, ndĩngĩ upgrade within kahinda gaka kuma rĩu nginya mweri 17. Ĩrauga nĩ kũbatara kahinda karaiharaihu nĩgetha ya upgrade. Hena ũgwati mũnene tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩthurano then mararia language ĩmwe na kodi ĩrĩa ĩrauga atĩ gĩthurano gĩtigwĩkĩka mweri kĩ 17. Ũgwati mũnene mũno. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ongorwo mũheshimiwa nĩ arona ihinda na mweke wa gũka gwa Kameme na akarĩrĩria kĩrĩa kĩũru na maũndũ maya maretwo minimum irreducible kana irreducible minimums, ndirona gĩtũmi gĩake kwaga kwamũkĩra mweke wa candidates arĩa maratwarana gĩthurano-inĩ kũgĩa na mũcemanio na IEBC nigetha marĩrĩrie maũndũ maya mone maũndũ marĩa mangĩhinga na marĩa matangĩhinga kana maiguithanĩrie ĩhĩ tondũ maũndũ maya nĩ twarĩma na igũrũ rĩa morĩ. Yes. Tũrakĩenda ũteithio either kuma kwĩ parliament kana kuma na nja kana gwĩka atĩa. No ti kũiganu atĩ tũgathiaga thĩinĩ wa radio stations na TV stations tũkarĩrĩria maũndũ maya no gwakinya hĩndĩ ya kũrĩa kũngĩmĩka a difference. Andũ magacaya away makaga kuonekana. Raila ona atakĩrĩ atũrĩa IEBC ararĩria press conference. Ũhoro amba tiga hanini kamũira ũrĩkĩtie. Njuge atĩrĩrĩ no mũhaka to some extent njĩtĩkanie nake ũhoro wa kũhũra judiciary kana kũhũra IEBC kana kũhũra institution ĩrĩa ĩngĩ. Gũ criticize is right, kũ destroy is wrong. No aigua. Na mheshimiwa nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ desist from attacking judiciary tondũ ũguo arauga atĩ ũguo arauga NASA ĩrahũra IEBC rĩ nĩguo nake eri ona rĩu tũrĩ o haha tondũ no maragĩthikĩrĩria maraigua mĩhwa ĩrĩa aramaikia na no akĩmaikie tondũ freedom ĩyo ĩho no mwaka ũmenye atĩ even as we criticize the judiciary no mwaka tũma protect. Njoke njuge atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ nĩ tũtige gũkĩrora ta gĩthurano kĩa andũ erĩ President Uhuru na Raila Odinga. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa bũrũri. Na tũrenda gĩ stabilize bũrũri nĩgetha kũrĩa tũthiĩte gũkorwo kwĩna ũtheri ti nduma. Mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you. No ithuĩ twĩharĩirie gĩthurano. Gũtirĩ gĩthurano mwĩharĩirie. Thank you. Thank you so much. Tuonane mũthenya wa Sunday tugakwendera hwaĩ-inĩ mwega.